2007 Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji. Wakenya ukiuliza hii Wakenya wote wanajua mambo ya mauaji. Akĩiyũkia mũrũri wa mũtongoria wa DCP President William Ruto atemanĩirie Rigathĩ thitango cia ũici wa indo cia mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ mũtigairĩ Ndiritu Gachagua, akamũkuruhania na ũragani, no na President gũtirĩ gaceneni ka ũira atemanĩtie, akĩanĩka Rigathĩ ndaka-inĩ ya nditimũrano ya ũteti. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi. Ate unatuongelesha, unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. No agĩconoko makĩria nĩ gĩcambanio kĩrĩa matũnganĩtie nĩ ũndũ wa mũmbĩre wa mĩĩrĩ yao. President akiuga atĩ Rigathĩ na mbatuni yake me mĩĩrĩ mĩnene nĩ kũrĩania. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ President ahĩnjĩtio nĩ kumwo thutha nĩ maũru marĩa atũngĩtie bũrũri wa Kenya. Njambanio ciao cia mĩũmbĩre ya mĩĩrĩ ciragĩra kĩene maũigui ma Akenya aingĩ arĩa me kĩũga kĩa mĩĩrĩ mataiganĩire nakĩo nĩ ũndũ wa itũmi cimakĩrĩte ta mĩrimũ. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imefimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imefimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala kwa huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona. Yeah. Hujaniona nikija. Yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Na mambo kama hayo. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala? Si ndio? Na tutawacha halale. Wagĩconoko ona makĩria nĩ atĩ njambanio ici cikoretwo rĩmwe cigĩtabanĩrio hekarũ-inĩ thĩinĩ wa kanitha, na atongoria a kanitha makĩrorera thenema ĩno ya gĩko, amwe monekanĩte magĩtheka na angĩ kũhũra makobi. Kwa hivyo sasa kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi nitakula nini na sikuli kwa bibi yako. Sasa we become so low. I mean, I don't understand. When did we think hata watoto wetu na vijana wetu wakituona eti hayo ndio maneno commander in chief unaongea? Aibu. Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake. Akawachiwa shamba na ndugu yake. Akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba. Bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue daipa, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako. President arakuithio mũrigo mũritaritũ wa kwaga kunĩra kanua ithĩgĩ tondũ wa gĩturwa kĩrĩa aikarĩire. Nĩwe mũtongoria wa bũrũri na rũri rwa ũrũmwe. Gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba kĩrĩa kĩaragĩrĩria ũrũngarũ wa mũnyitĩrĩri wa wabici ya mũingĩ nĩkĩo president onekete akĩagarara na mĩario ĩno. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba onakĩo kĩaragĩrĩria ikĩro cia igũrũ cia mĩgendere mĩega na ũigĩrĩrĩki wa anyitĩrĩri a wabici cia mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 131 kĩa watho kĩaragĩrĩria igũrũ rĩa ũrũngarũ wa mĩtugo ya ũrĩa ũikarĩire gĩturwa gĩa president. No ti kuga atĩ Rigathĩ Gachagua na mbatuni yake ya mũng'ethanĩro matirĩ na ũigĩrĩrĩki icibaũ-inĩ ici cia watho. Makinyotera gĩturwa gĩa President William Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire, onao magĩrĩire gũkorwo na ikĩro cia igũrũ cia ũrũngarũ wa mĩtugo na mĩgendere yao, na commission ya ithurano na mĩhaka no ĩmoragĩre iroto ciao na njĩra ya kũmagiria kũrũgama mangĩaga gũtigithia mũrurumo wa ciugo na ciĩko ciĩna magigi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura. Rĩrĩ ũrugarĩ wĩgiĩ ũramati wa thibitarĩ wa Nairobi ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. President William Ruto ahinyĩrĩria atĩ nĩwe wathanire ũthuthuria wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio ũtabanio nĩguo kũhonokia thibitarĩ ũcio kuma kũrĩa ongereire atĩ ndarĩ mũndũ arahoya ũrekeri. President arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma, kũrĩa oho anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ ũndũ ũngĩitheria ũramati-inĩ wa thibitarĩ ta ũcio na kwoguo magĩrĩire kũmũtigithia. Kate Muthoni ũkanatia handĩ ũtũhe ici cia kuma Bungoma. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, President William Ruto atuĩkanĩtie mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Bungoma ta Cheptais, Mount Elgon na Chwele, kũrĩa icera-inĩ rĩrĩ onekanĩte gũtabania kambĩini cia mwaka wa 2027 na njĩra ya kwendia mĩto yake ya kũhũranĩra tamu ya kerĩ. Aje! Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Chwele. President ahũthĩrĩte icera rĩrĩ gũthiĩ na mbere gũtetera itua rĩake rĩa kũingĩra ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo ikĩyumĩria thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, akiuga gũtirĩ mũndũ akũhoya ũrekeri amu ekĩte ũguo nĩguo kũhonokia thibitarĩ ũcio. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. President oho nĩ agĩire kĩene mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩa maramũmũrĩka nĩ ũndũ wa kũingĩra mwathanĩre wa thibitarĩ ũcio wa mũndũ kĩũmbe. I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Agĩthiĩ na mbere kũnyũrũria mũng'ethanĩro, President oho no ehũrĩire ndebe akiuga wĩra ũrĩa arutĩire bũrũri nĩ mũingĩ na nĩ ũronekana. Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩ arugũrĩtie tabarĩra itiganĩte ta tabarĩra ya ũtambia wa maĩ kuma mwena wa Chwele nginyagia Kibabii kaunti-inĩ ya Bungoma, kũrĩa oho athũrimĩte tabarĩra itiganĩte ta waki wa thoko ya kĩrĩu ya Chwele. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie mbara na nditimũrano iria iratũngio maabitha bodi-inĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nairobi, akiuga njama ĩno yothe yohithanĩtio na mũbango wa thibitarĩ ũyũ kũiyũkio nĩ andũ kĩũmbe. Gachagua nĩ orĩtie President Ruto kwĩyeherania na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, akiuga mathibitarĩ ma thirikari nĩmo mehire makĩria na marabatara ũteithio wa thirikari, ĩndĩ ti thibitarĩ ũraheana ũtungata rungu rwa kambuni ya andũ kĩũmbe. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru na nĩwe ũrĩ na ndeto ici makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Margaret Wangari ũrĩa ũraikaraga bũrũri-inĩ wa USA na marĩa mahanĩkĩire itũũra-inĩ rĩa Karogoe mwena wa Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arũkĩire President William Ruto ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nairobi. Gachagua akiuga mathibitarĩ ma thirikari marĩ na thĩna mũnene gũkĩra thibitarĩ ũyũ, noguo nĩmo marabatara guoko gwa thirikari. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Gachagua arĩtie ici mbere ya aingĩrĩte mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ matũũra-inĩ ma Naishi Center, Stombili, Ndebũ gũthiĩ nginyagia Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. Haha akĩarũka President Ruto na kuha mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Koguo mwĩharĩrie na ciana citũ cioe kura mwoe ibandĩ. Na mimi nimepata habari hapa Nakuru iko ubaguzi mambo ya vitambulisho. Jamii zingine zinaenda zinapewa vitambulisho haraka. Jamii zingine zinawekewa vitambulisho mwezi 3, mwezi 4. Tunataka kuuliza Registrar of Persons to apply fairness and wira agakwira uthie report police station na tondu ni muthomu muno na mundu ari guthoma arikie wira no kumweheria tumweheragia ni undu wa maundu macio nikio turauga one term na mwaki wa kana muno witunyaga nyama. Mara ya kwanza you came here in 2022 ugitwira tuine rwimbo rwerwo tugokira tene riu tukomaga tene tondu ni gwathukanire tukaigua andu ni maroragwo uchumi ni wathukire maundu macio nimo twinamo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Karogoe wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee matongoretio nĩ mũrirũkia wao wa bendera Dr. Fred Matiang'i merĩte President Ruto a Kenya nĩ manogetio nĩwe na gũtirĩ ũndũ angĩka wa gũcenjia ũrĩa maũndũ mahana. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Narok nĩ merĩte President onao nĩ aikari a bũrũri ũyũ na nĩ marona ũrĩa maũndũ mahana na nĩkĩo moereire kwĩharĩria kũhonokia a Kenya kumana na wathani mũru. Wangũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa Jumaine mambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Narok mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra wabici njerũ cia kĩama gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũrithũkia wao wa bendera Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ merekeire President William Ruto makĩmwĩra Kenya nĩ manogetio nĩwe na gũtirĩ ũndũ angĩka gũcenjia mũrũgamo ũyũ. Vijana wetu Kenya mumeteseka mpaka mnaenda kuua Russia kama wanyama. Mnaenda kuuliwa kwa Uarabuni. Mnauliwa kwa streets kama wanyama, kama ile mtoto alikuwa anapigwa akiuza mask bila kukosea mtu. Unao watoto university because wanasema hii unatufanyia ni mbaya na hatutaki. Ukiangalia our country is going the wrong direction. Mheshimiwa Ruto, hatukuchukii. We don't hate you. We just think you are an inept, unable leader. Wamuadvise mkubwa wetu huyo kwamba dunia iko vile iko na Wakenya wako vile wako. Na wameamua vile wameamua. Mathiĩte na mbere kũmwĩra atĩ matirathiũrũrũka bũrũri matarĩ na mwerekera, no nĩ gũkorwo nĩ mamũkagĩra riboti cia ũrĩa maũndũ mahana na nĩkĩo matuĩte kwĩrutĩra gũcenjia ũtongoria. We are being advised by smart people. We are not loitering around hivi namna hii. Mimi sijafanya mchezo na kazi maisha yangu. And when I was given an assignment, 10 years, you know how I worked. And I will not come here and contest presidency na mchezo. Hizi kazi tunafanya na msaa. I take my assignments very seriously. Nĩ morĩtie atongoria arĩa angĩ maranyitanĩra na kĩoneki kĩao gĩa gũcenjia bũrũri gwĩtĩkĩra kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩguo kũhingia kĩoneki gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio mũno Wangui wa Mwangi. Reke twambe twĩkĩrie mwĩroreri ũteti ũcio nĩ waingĩha. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kumagoroine ya kirima kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok na nana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila bandu vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonjia ũkorwo wĩ mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nĩ wega nĩ twacokereria na no ũteti. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere kũnyũrũria mũng'ethanĩro akiuga ndũiganĩte gũthima na icoka na thirikari. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, Kindiki augĩte arĩ na ũma atĩ me hamwe na President William Ruto nĩ magathukĩrwo itĩna rĩngĩ rĩa wathani-inĩ mũingĩ kumana na wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Gathoni wa Njehia tũhe ndeto ici makĩria. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ahungurite matura matiganite kaunti-ini ya Meru kuria athurimite tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. No o guku Kindiki athiete na mbere gwikiria mung'ethaniro migwe ya kiuteti agitariria utiganu wa thirikari iria aratungata na aria maramereria thingira wa iregi mata. Mimi nimekuwa leader of majority kwa Senate miaka 5, nimekuwa deputy speaker wa Senate, nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, mimi sasa ni deputy rais, alafu mtu mwingine hapa one term MP anakuja kunilingia hapa. Wewe ndiye nani my friend? Wakuwe na heshima jameni. Augite amwe a atongoria aya manaheo mweke wa gutungatira muingi no gutire undu mangionania wa kwirahirwo hindi ya itena ria utungata wao. Saa ile ambao wametoka kwa serikali ndio wanakuja hapa na kimbelembele na matusi na maringo kujipiga kifua ati wakijionyesha wao ni marafiki wa watu wa Meru. Antubeto kirauni kireja wakere mutwe kia wande ne bati. Kirauni kireja wakere ko. Kirauni kireja wakere ko. Ekia wande kirauni kireja wa kere kiongo kia wande ne bati getena maana. Kindiki onanitie mwihoko wa kwiyukio kwa President William Ruto na guthurwo itena ria keri na gwitikirika guku arauga kumanite na wira uria thirikari irarutira muingi. Those brothers of mine waambiwe sisi kama wananchi wa area hii tumepiga hesabu na tumeona wacha tungojee miaka ingine badala ya kuambiwa tungojee mwaka ingine 10. Mutaniuliza wewe fireman, tuambie tuhesabie ni barabara gani, ni maji gani, ni stadium gani, ni soko gani ulitujengea hapa Timau na Bori na Meru ndio tukupatie kipindi kingine. Ni kweli si kweli? Na mimi najua na hiyo mtihani mimi nitapita. Siwezi anguka mtihani. Hamwe na tabarira iria munini wa President athurimite ni waki wa thoko barabara na nyumba cia thogora wa thi. Ngiribotra Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ gũtumũkire gĩthagathago kwa ihinda thoko-inĩ ya iratũ ya Gĩkomba thutha wa mĩhang'o ya ũthimi wa harĩa ũmomori wa thoko ĩno ũgũkinya kwambĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩa megũthimaga gwĩthara. Onjoria mahũkanĩte mĩena ĩrĩ, amwe makĩnyita mbaru ũmomori ũyũ na waki wa thoko ya kĩrĩu, gũkũ angĩ makĩregana na ũmomori wa mita 50 kuma rũĩ-inĩ, makĩenda ĩmomorwo tu mita 15 ta ũrĩa maiguithanĩirie. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Mbui atinda thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa ahũndũkire nayo. Rũcinĩ rwa wakerĩ nĩrĩo mĩhang'o ya gũthima harĩa ũmomori wa thoko ya Gĩkomba ĩgũkinya wanjĩrĩirie. Ũthimi ũrĩa ũthirire ona ũtanjĩrĩirie. Nĩ thutha wa endia makĩria thoko ya iratũ kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Na haha arĩa magũkĩte gũthima thoko methara kumana na marakara ma endia. Endia aya maugĩte nĩ makungirio wara. Kuona o maiguithanĩirie na thirikari ĩmomore mita 30 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi. Ona gũtuĩka rĩu rũgano nĩ rũcenjetie. Kuona thirikari ĩrenda kũmomora mita 50. Ũũ nĩ kuuga atĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa thoko ya Gĩkomba yothe nĩ gĩkũigwo thĩ. Kwa hii soko yetu kusema ukweli ni soko ndogo. Soko yetu, shamba yetu sio kubwa. Sasa ukichukua 50 meters itakuwa imeisha. Hii soko ina serve East Africa as Gĩkomba. Sasa tukiparalaiziwa sisi wote tunaenda wapi? Watu wengi wenye tunafanya kazi hapa tuko na watoto mashule. Igũrũ waguo endia aya merũmĩte kĩni na kuga gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Kuona atongoria ao arĩa maranyita mbaru ũmomori wa Gĩkomba nĩ mbeca mahetwo nĩ thirikari. Hatuoni mwangaza na haki na kweli ya kwamba kuna soko tunatengenezewa kwa sababu and we feel like Mid-month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 nakuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. For years, Kiambu County was spending 700 million shillings a year on electricity, with streetlights alone costing 250 million Kenya shillings. Under Governor Kimani Wamatangi, the county is now Kenya's first to adopt solar as a primary energy source in line with the recommendations pitched during the Accelerated Partnership for Renewables in Africa 2023. Through the Angaza Kiambu program, over 12,000 solar streetlights and newly constructed solar-powered bus parks are cutting costs while delivering clean, reliable lighting. Solar is now powering health facilities and water projects. A bold shift to sustainable energy for Kiambu's future. Halo, halo, my friendi. Eyo nĩ thimũ yaku ĩ hau. Tamba ũmĩoe nguonie nĩ wamĩoya. Good. It's goodie. Rĩu hũra 0704 000 111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya. Hũra ũtwarwo broti-inĩ kĩthioko ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed. Ũka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis, third floor room T7. Rĩu tũkiuge atĩa? Hanyũka tondũ chelewa chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes nĩtakonyo. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩta rũgambi ũkũhihinya star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia Ngai hũrĩra Ngai rwĩra. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩkena nĩyo gũikara nayo. Rũgambe tuano gari niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio ũikaraga kwanyu nũ? Gakĩrĩ kairĩtu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ. Ĩha ATM ya thogu. Niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Mũndũ wothe ũgũkorwo eciria ũhoro wa career, wa mbere nĩ wambe ũkorwo na knowledge, ya kerĩ you make choices, ya gatatũ you move along the career path, na ũgĩka maũndũ mau mothe no nginya ũkorwo ũkĩũria what is a market looking for. Reke ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka ũkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa matũra manyu, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. He rũgano rũtanarĩkĩrĩra wega mwĩroreri, tũgũcũnga mũhera rũgano rũu nĩ tũgũkorwo naruo ithaa rĩa thaa 3. Reke rĩu tũrike kũrĩa iharo-inĩ kũringana na ndereba ya mohoro maya Karo Kamau. Ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho na ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka irabu cia rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ Kenya Women Premier League na kĩama kĩa FKF ndĩgũthiraga yatĩra. Nĩ thutha wa gĩikaro kĩa mĩaraho ya ũmũthĩ gatagatĩ ka erĩ aya kwaga gũciara matunda. Itanya rĩa gĩikaro gĩkĩ riuma gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ marĩa irabu ici ikoretwo ikĩhĩtũkĩra, no kĩhonia kĩu gĩtinakorwo gĩkĩonekana thutha wa mĩena yerĩ kwaga kũiguana. Rĩu FKF ĩgĩbanga gĩikaro kĩa mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ kũrĩa atongoria a irabu ici magacemania na kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra rigi ĩno na thutha ũcio macemanie na FKF. It was more of a clear the air meeting. We did not discuss the main agendas that we had brought into attention with the federation, but we have all agreed with the federation that we are going to have another meeting on 8th of April to be able to discuss deeper matters, the main agendas that we had shared with the FKF, and also matters women football, because really we both agree that the federation and the WPL teams agree that we really want to make sure that women football improves in Kenya. Timu ya athaki 17 a muthako wa gwĩthambĩra wa arĩa maikaikĩtie matukũ na arĩa mararĩ bũrũri-inĩ wa South Africa macindano-inĩ ma thĩ nĩ ĩhũndũkĩte na mũciĩ. Timu ĩno ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 8 gatagatĩ ga timu 23 iria ciranyitire itemi. Gũkũ mũthaki Consolata Kĩrũbĩ akĩmatha ngoga 5 hamwe nacio 2 cirĩ cia thahabu. It's a good learning experience for us, and we are back here to make sure that now after this we are able to even get some more dedication and some more inspiration to actually do better in growing our sport. We learned a lot while we were there, and I'm sure for the next galas we're going to do even better. All those who got medals, we want to congratulate them and wish them all the best for the next galas. I want to thank Kenya Aquatic for giving us the platform to participate. Ngucanio cia gũcokerana cia raundi ya 16 rigi-inĩ ya gwetha kĩrabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya UEFA Champions League nĩ ũtukũ ũyũ. Paris Saint-Germain arĩa magũthire Chelsea kiumia gĩthiru bao 5-2 megũkorwo Stamford Bridge kũrĩa nĩ kĩrĩma kĩnene harĩ anake aya a Liam Rosenior kwambata. Njorua cia Spain Real Madrid nao megũcemania na Manchester City Etihad Stadium kiumia gĩthiru makĩambũra na bao 3-0. Mũthaki Kylian Mbappe nĩ acokereirie thĩinĩ wa skuadi. Au niho tũgũtirihĩra mohoro maya mainoro hwaĩ-inĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 25 nĩ tũgũcemania nĩ tondũ wa Inoro thaa 3 nĩ tũkorwo na mũgeni tũkĩrĩ ũhoro wa mawatho merũ ma kahũa. Kwĩ watho mwerũ President William Ruto arega gwĩkĩra kĩrore wa kahũa, tũgũkorwo tũgĩthathaũra watho ũcio na njĩra ndikĩru, na tũgũkorwo na Peter Gĩthĩnji Tropical na wa kuma kũrĩa mwena wa Mathĩra ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 3. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari na ũcio mũrona agĩka ũguo ũguo akoiga mauma mohoro ma Inoro thaa 1 na tũgũcemania thaa 3 na agacoka akauga kwao nĩ Gatũndũ Kiambu County na ti ta gũkũ kumagwo.